Kenya ni bururi wirahagira gukorwo na nyamu nyingi cia githaka na iria nyingi ciacio itonekaga mabururi maingi thiini wa thi. Nyamu ici ni cigucagiriria agendi kuma mabururi matiganite. Ica ikuhi nyamu ici ikoretwo iri ugwati-ini wa kuhuka kumana na aguimi wacio. Ide kumana na mituki na wirutiri wa Maabitha a KWS aria makoragwo magigitira nyamu ici nyingi ciacio ni cihotete kuhonokio. No hihi ndio ikana ni ui mogwati na mathina maria Maabitha aya mageragira niguo kugitira mathega maya ma bururi. Na kwenda kumenya makiria tugatuma thabari nginyagia mugunda-ini wa nyamu wa Olpajeta uria ni wa eka 90,000 no uri uri kaunti-ini ya Laikipia. Nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kuria turakorwo umwe wa Maabitha aya niwe Peter Irogo ari meharĩria-inĩ make niguo anyitanire na arunake na maingire githaka-ini. Muthenya witu ndwanjagiriria kiroko kaingi, muthenya witu wanjagiriria hwaĩ-inĩ tondu kaingi riria wira witu ukoragwo kuo ni mathaa ma hwaĩ-inĩ na ni wira witu riu ni kugitira nyamu ta ici. Ona ti nyamu ta ici ni nyamu ici huria. Kuria twikaga kindu kwambia thaa 10 tukoragwo twihariirie thaa 9 gukinya thaa 10 andu makorwo makiuma. Kwa by that time mundu wothe akorwo na mirigo yake chonjo tondu no nginya korwo ina chuma yako tugaga fundoki mirigo we ukaga uri wa thutha. Kwa always kindu kiria wagari korwo kimenya ni ati tugaga bunduk vyombo mimi you come last. Utena chuma eno it will be useless tondu andu aria nginya maroka kugwima guku ri maroka mehariirie. Kwa ndogi tukorwo twihariirie komanda uria tukoragwo na group ni koragwo na komanda. Komanda hakikishe kuwa andu ake mena kits ciothe iria turabatara gukorwo tugithii nacio. Woko ni GPS ukorwo winayo, woko ni magazines ukorwo winacio, woko ni mundu uria ukoragwo maximum in the team no nginya akorwo ariho. Kindu kingi gia kurora ni tondu ithu tukoragwo well trained no nginya hakorwo hena medic. Na mbere ya maingirite githaka-ini makahugukira kirima gia Kirinyaga kuhoya nyene amagitire kumana na mogwati maria mangikorwo mbere yao. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Na kahinda gatari coho thabari ya Maabitha aya anana ya kuingira githaka-ini ikambiriria kuria mathiaga makirekagio kundu gutiganite mari ngurubu ya andu eri. Haria abitha aya aguthaitira nyamu cia githaka makoragwo magitwarwo thiini wa githaka thiini makiria kuu thiini biu. No muturire wao githaka-ini ri na nyamu cia githaka ri ukoragwo hana atia? Na tukenda kumenya gitumi kiria matigagwo mari eri. Ndigwiciria guoko kumwe no kurute wira kuria kungi utakuruta ciothe cithiaga hamwe na hari kindu tugaga badi muti hingo ungithie na itharaita tari irio tari na mwenzako no nginya hingo ciothe mungikorwo muri eri kana guthie na mbere. Na gwakinya utuku kuhana gatari guo wira wao wambiriria uria wihuirwo ni moritu o undu umwe na mogwati maita meri gukira muthenya amu utuku niguo nyamu cionaga wega na no mu mathaa ma aguimi aria ni ugwati munene ona gukira nyamu iria iri githaka giki. Na utuku we maundu maingi muno na toria ekinae makoragwo makioya advantage ya utuku ni taguo riu utuku ucio niguo tugageragia muno kumenyerera kundu guku tondu mathaa maria maingi mangiingira guku na ria mangiona access ya kuingira guku ni utuku. Koguo kaingi na riria tukoragwo twi alert muno ni utuku. Irogo agatucokia makinya manini thutha na gututariria uria onete gikuo na maitho. Kore na poaches like 3 months ago tukihota kugwithia tatu guku thiini. Koguo uria maingirire tukiona makinya tukajiria kumarumirira tuna ngui nginya cia kurumirira. Andu itware mari na ngui mbere ri magicemania na contact magijie kurwa nao. Riu kumania na huti ugikoma rounds no nginya cingihituka iguru no nawe ni uramenya uria kana training yaku it's everything. Na turi gacagaca-ini citu cia miario makaiguira ugwati. Tafuta cover. Atsongo, piga risasi bado. Tembea kulia Delta.
Hapo sawa, twende chini. Night vision unasemaje? Moja. Na kwa munyaka yari obogo yahitukaga atugacokereria thiini wa ndereti itu kuria aratutariria maingi ma Mogwati maria mamakuriire maitho wira-ini uyu. Nduma tha ici ta nyamu ingiumira hari no uramenya ni kwira umira kuguo ni challenge ingi na challenge ingi ni ta poachers aria tu encounter nao o hingo yothe. So challenge ciho no citumaga wira ukorwo wina ukorwo wi fun. Haha tukenda kumenya uria maranagiria na kumenyithio ugwati uria uri mbere yao. Rumu ino irutaga wira mathaa 24 mithenya mugwanja ya wiki. Kuga gutiri ndagika ona imwe hagikorwo ati hatiri mundu. O ni kuhotithia grupu itu kana rangers aria aitu me ground mahote kuruta wira wega through coordination yakwa from a Bravo control center. Yangu ni salama, yako vipi yo? Uguo ni kuhitukira gicicio giki kiria urona haha ni kuga ici ni timu cia Rangers iria ci githaka. Na wona gwathereruka maabitha aya magacokereria ceceni-ini na gweterera muthenya ungi ngatho nyingi iri kuri mwene Nyaga ati gutiri ugwati macemania naguo. Mbura teno iraura thaa ici aguimi na nyamu cia githaka ndeyani ni mamwe ma moritũ maria athaitĩria ya nyamu mageragira o muthenya, no kuringana nao ni wira umite ngoro-ini ciao niguo ciana citu ikonaga nyamu ici na maitho mao matekuigua tari ng'ano cia marimu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Laikipia County, Olpajeta Conservancy, njĩtagwo Njenga wa Wambui.